KK Kamresh ugathi uguo tata wa Kaimati ma stress ure maririkana riu wako mathaa kenda cio tuku ningi kwihoya iyo niyo kameme koroma no ucoke nini ungenagia tondu ni uturehagira andu magaturuta ma stress niko no ucokere kau karaiku manini wanjuraga piu na no athondeka muthenya wako nitoko ina live ni ngatho atiriri mundu gwitwo wa Jane yes riu wanjira ati wainaga nginya andu mari ya makorobia riu kwanyu ni uria we wendete kuina we ni woikaine uhoro wa kuina nginya ugitua mahuti ni kwenda gutheriria mami umuthi hande mwire ti makorobia maitu mari na murio asa ni uria ndainaga ni kuina na aria maguraga ingi ni tuiritu ni twamendagia so riria ona customer nyingi ti ati kwagira magirite tondu kwindi ndathi yakwa muthuri ungi ni ibau ngaia make mari mamai gutungu guo kia mai na ndiakwira mundu athi aria augaga makwa waithaka magirite tati koguo we wanjiri kuina we mwana munini mwana ndakwe ndi mwana munini na riu ri ni wacoka riu akinya Nairobi na waheo kibuku kinene ni yo brother ucio twinire karwimbo gake riu ugwikate na ibuku urenda kwandika rwimbo asa ndambia kurigwo uyu karenda njoke thukuru na maundu macio we ni uhingire macio ni turikire o riria njiguire tuthire approved school macio nani ni njitikirire turikie maundu ringirie ni ona riu na thukuru ndiamikira ithabu ona no ngihumburia uguo ndakorire nyimbo nyingi muno andikite nyimbo cia Sami Muraya na karwimbo karia ndonire kari kega muno kaine gwatiriri ngari ino urona haria ndimigirire mahiga ni kurio ni thigari na tuiritu twa tauni ukigwa na megikaya umenye na maninume na mburi nguru yerirwo ati nditihaga tuhu ni ukigwa riu ni nguina asa njamba ngikenda muno no ni akiambagiriwa atiri mundu uyu araina arauga atia kati ngari iri urona haria ndimigirire mahiga ni kurio ni thigari na tuiritu twa tauni undu ucio kiamba ukindukania muno niho ndendire nyimbo ngai ndwambite gucienda ati uguo niho ri waiguire rwimbo ni rwega we rwimbo ni rwega rwina feeling na arafu ri wathie na guku fara uraigua andu maraheana to same story na thiri iri ikoragwo ho ni ati ni kenyerete gucerera athuri ya gatena tene athuri acio gatena tene wa matariria oha macerera aria mari celeb kana aria mekaga uguo wekaga kindu kia mbere gikoragwo kiraini ya mbere ni kairitu na borithi mari na mathina macio eni yes kairitu na borithi kana njoi nona so ni ndaiguire ndenda rwimbo ruu muno makiria ngigua rwangenia muno ni ukuruina nguruina riu uraina ku muraina na your brother ini riu ndigukine ndaina nyumba ndeike tondu my brother angiakinyire hana mwarimu watita riu ndari ukari kirathi no ni ndimucokagiria ngatho rwathi witu ngai arokurathima haria hothe ukoragwo etagwo rwathi witu tondu niwe ndimwita rwathi etagwo rwathi witu tondu ni ndimwendete muno na ungithi YouTube ni ukumukora hau andike rwathi wa Jane yes na inete turumbo twega muno na ni twa inspire muno ni twakori ni ndakorirwo ngitwenda muno ndigicagi ndahenagia turumbo tu ni twakwareke nyumbure oigagane twaku tondu ni uratumenya tuothe edi ndigicagi ni ndakurira muno my brother ni kana maguru guo iguru no ndimwendete na ndiri ndaga kumukira uria wothe eriragiria yes onake ni muira koguo riu we ukianjia kuina no riu ri we uraina nyumba riu ni ndiraina nyumba uratigwo we nyumba ndiratigwo nyumba ugucoka riu umanirie na ndiratigwo nyumba na riu ndatigwo nyumba uguo riu andu aria twaragia na nie ndire muceri undu wa mbere na ndire muthii handu so andu aria mari close friend hari nie ni ciana ciake nyona no riu ri ndingihotire kumathomithia tondu ndekire atia ndurahota kinya kume anko ithaka hata njuku kufanya homework bro homework ndungimekithia kaireke kwira mangai ndira ni muru ndungihota na ni riu mabeste
Na ndio mabesti. Na mabesti mayakire ongimateithia na mwana gwika umwangi. Na ndurahota. Ninge no igwa ni town. Na umete gicagi. Maundu macio ndwihotana namo. Aya mtaani. Wanyita. We. Wale kolito. No reke ngure haria ndahota. Haria ndona 1 times 1. Ndamerani. No akigeririe uria wahotire. No ndageririe. Ugucoka riu wanjiririe ko tondu riu uratigwo nyumba na ciana cia rwathia witu. Ocio brother yakwa rwathi wa jini ni andwarire he mundu etagwo Salim. Na Salim Levit. He mundu ngiweitaga Salim. Ahura ndarama. Akihura ndarama ri. Akidwara kuria aikaraga tondu ye okaga weekend Nairobi. Wikide kwao gicagi. So nyumba ĩrĩa aikaraga nĩ nderirwo ndĩmĩikare nĩguo gũkoragwo na mũndũ throughout tono akĩrĩhaga ndona weekend yo kari no anga hakiri thina gũkora nyumba ĩ njega na kila kĩndũ gĩcaũ. Niho ndathirie gũthomera Ndarama drum set, kũhũra drum set. Ngĩthiĩ he mũndũ wĩtagwo Kamwaro. Ahũragĩra my brother wĩtagwo Elija. Akĩbundithia. Na no igua ndĩna drum ũngĩ nyũmba wĩtagwo Salim. Ngĩthiĩ gwĩ drum ũngĩ wĩtagwo Sami. Nĩ tathiaga kũira style sikumera manyoni na mũno nĩ kũiyũra ũrĩa mareka atĩa. Ndathiĩ nyũmba ngageria ũguo mareka. Kwa bahati nzuri nĩ kwagire mũndũ wĩtagwo Kuria wa Njeri mũtũrĩre-inĩ wakwa. Na ndĩramenya harĩa arĩ. Ngai aromũrathima mũno. Agĩkorwo nĩ arĩ drum set gwake nyũmba. Agĩcindehera nyũmba ĩrĩkũ ĩno na ndĩrĩ gĩtĩ no gatandatu. So nĩ ndagĩire na high chance ya gwĩbundithia drum set. Ndaciũra nginya ũtukũ thaa thita arabu ũmenye rĩu ndĩ wakĩrĩa rĩu ndakĩgucio ũguo. Kĩanyonagia thaa thita njũkĩre ndĩcihũre. Arabu rĩu rĩ andũ arĩa mandutaga nĩ mamicirindaga mũno tondũ manjĩraga itarĩ nguo rĩu mathaa mau wĩ toro ũkĩre ũhũre nĩ cingĩraga makĩria. Karĩ ũyũ ũkĩra karuta nguo kahũra Ndarama. Mũndũ agĩkoma ndagĩkomaga nacio rĩu ndokĩra o ũguo ũkahũra Ndarama. Tocie nyũmba ngaikarĩra gatĩ kau ka Ndarama ngahũra ngageria ngarora thimũ-inĩ nguonetio atĩa tondũ ndarekondaga tondũ nani kĩongo gĩakwa ti atĩ nĩ kĩhũthũ ũguo gĩa kũnyita. Unasikia nayo kurudia shule sio haba. Sio haba. So ujue kichwa bado si vizuri. Ndiye ngwire ni ndahĩtũkaga nĩ kũiyĩra. Nĩ riki. Koguo ũgwĩna riki ya thimũ-inĩ nĩ ũrekondete. Asa rĩu ndĩna riki nĩ kondete rĩu haga thimũ-inĩ. Ũkĩnyita Ndarama. Ngĩnyita Ndarama. Ngwire nĩ ndanyitire by 2 weeks. By the way, rĩu nĩkĩo igua ona my brother nĩ mauga ndĩ genius makĩria. Atĩ wamenyire Ndarama na wiki igĩrĩ. Wiki igĩrĩ. Wow. Gũtirĩ mũndũ wanakorwo ũgĩbunja record ĩyo ya kũmenya Ndarama na wiki igĩrĩ. Na hakorwo nĩ harĩ no oke. Yes, mũhũre. Tũhũre. Yes. Niĩ ndamenyire Ndarama na wiki igĩrĩ. Ngĩonio Ndarama wiki ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ ĩkĩhũra. Ya kana ndarĩ wĩra. Mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ndarĩ mwarimũ. Rĩu ũkũingĩra bandi ĩrĩkũ? Ndaingĩrire bandi ya my brother ĩtagwo Rwathi wa Njeni. Ũyũ umĩra gwake. Yes. Nĩwe twahũrire nake, tukĩhũra nake nginya mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo thimũ nĩ kũrendeka drama handũ fulani hetagwo Umoja 3. Umoja 3 kana Umoja 2. Kana 1. Ĩyo. Ndikiririkana. Agĩkũneana kũu. Hetagwo Charina. Nĩho ndaneanirwo hau. Kũneanwo hau. Agĩtiga ndĩhĩria wĩra ũrĩa ndĩrĩhagwo. Na bado ũmenye rĩu nĩ ndaoĩ nyĩmbo nyingĩ mũno tondũ nona ndakinya kĩndũ kĩa mbere ndanĩirwo Nairobi nĩ ibuku. So hĩndĩ ĩrĩa ndĩna maiki yakwa ngĩhũra Ndarama rĩ. No ũreyuna harĩa. No ndĩrageria kũina. Na ngĩina rĩu piũ na ngĩtuĩka main kĩrabu-inĩ kĩrĩkũ. Nĩ nyina kũndũ kũrĩa ngahũrĩrwo ngita. Ngĩhũraga Ndarama. Rĩu ũkĩanjia kũina. Ngĩanjia kũina ũguo. Arabu kuma hau. Rĩu nĩ wamenya Ndarama ũraina Umoja. Twacoka twakũruta kũ tondũ rĩu twacoka niĩ ndaigua rĩu nĩ rwao.
atonyo cio no wa ithaka wa Jane riu kuma hau ukuhura irabu ingi kana ugucoka guthie atia titene tutigai horo wa tene tondu nie ni nduire ndi shabiki waku thank you muno thank you muno wethe ndiä ngå kwerethera atä ndatå kwerete baithe no arä a å taragia mambatu no wega nä watå message afua koguo nä wathikagä rä ria ndä fan thank you nginya å må thä å thank you so much nä nginya my wife tå gä thiä å guo nä gå coka å hikanie hau handå tå rå gire ebotige må gä thiä he handå twaråga rä u wä kå rä a kä rabu-inä kå rä a å raina rä umonja rä nä å hikanä tie yasa no kå mbangaica nginya to kå mbangaica nginya tå gä thiä anjå ragia nä kä å thikä rä rie må irä tu kameme niä njä kä raga kameme niä thank you so much throughout nä kameme so inyuä må koretwo my favorite na andå arä a ndatå ire ndä rirä irie ona andå arä a ite expectaga no ngorwo ngä kinya I never expect thank you in my life ati no ngorwo ndaikarĩte haha atä ngå host nginya nä å ramblash å kanjä ka atä ngakå ria ciå ria kanjå ri that's so good ona må gaka ndä ire ndä fan yes ndä fan tondå niä å menyete andå arä a tå reretwo na thä na må ingä no yes acio me mbere ndioä thä na må ingä no ti atä ndiekä ragä rwo nguo iraka nä ndekä ragä rwo ndioä thä na må ingä no ti atä ndiathiaga magå rå twathiaga magå rå matheri tå tarä iratå ya koguo nä wendete kameme muno muno thank you so much rä u harä a nä wanjia kå ina nä wahikania å mbangaicä te kå rä a nä ndoka å guo mbangaicä te å guo nginya ngä ona kairä tu gakwa ga kå hiki ya but tå gä ikara na no må ikarä te no tå ikarä te nginya å må thä å no ciå ria nyingä nä atä rä nä kä itaumaga kameme ta njä ra ndä rä rä kå rathirie atä tå ramenya wa ithaka wa Jane hakameme nä tå ramenya nä kä å taumä te rä u rä gwĩciria ũmonjetagwo rĩrĩ mũkomanũi tondũ rĩu kuma nĩ arahũra ndĩ thĩ nĩ kũhiũhire gũkũ ta njĩra atĩrĩrĩ wa ithaka twathiĩ atĩa twakũmenya nĩkĩ wekire kĩu twacokire rĩu tũgĩkũigua na nyĩmbo ciaku iroka wega ũguo ngĩhũra kũrĩa niĩ nĩ ndakoretwo ndĩ mũndũ wenete nyĩmbo cia tene mũno na nĩ waigua nyĩmbo iria ndainaga ndĩ gwitũ mũkorobia igũrũ ndainaga rwĩmbo rũina tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca ũreciria rwĩmbo rũu rũĩ-inĩ nĩ andũ igana anini nĩ anini mũno naigua rwĩmbo rũu ndĩrwendete nĩ Sinyorita na rwarĩ rwaũ rwa tene rwarĩ rwa tene rĩu the moment ndoka kũhiti-rĩ nĩ ndakoretwo njũĩ niĩ ũndũ wa mbere njuge na ndikuga na ũru my brothers hĩndĩ ĩrĩa ndainaga nĩ ndathiaga handũ ingĩatĩrire wĩra nĩ ndathiaga handũ na tondũ nĩ moĩ ndĩ mũini no nginya marĩhũrĩra ngita ona manjĩra nyĩmbo icio ũinaga nĩ imboaga andũ ici cia tene Ngai no ti itherũ na indarora ngona nĩ imboaga andũ tondũ nona andũ maticiũĩ ngĩona anga ti itherũ we nĩndĩrabatara gũkoma ndote rĩngĩ ta Jane Mbothani but no ndahinyĩrĩirio nĩ kaũndũ karĩa gatĩrĩrĩ nĩ nyendete nyĩmbo cia tene na seriously not nĩ nyĩmbo cia kisasa ndiũĩ Ngai ndĩrutaga nĩ gũkorwo rutaga kaka nyondo ici thambio na kau nĩ karanja no ti cio ngoro yaku ndĩrĩ ici ciaga ici no waigua nyondo ici thambio na iako maguta ũkarũtha no niĩ ndĩauma mahake ma kũrĩa ikanunga irio
Ruwere tondu kindu kiria nyendete muno ni irio nwendete kuria no tanjira atiriri Waithaka uranjira kana ni rwimbo rwaku riu wacokire ukihura kana ni concert wathire ukihura turakumenya ngwire then ngihura Ndarama haria Chaninari nirio hokire COVID-19 koguo ni just the other day ndauga ti kuraya na ndauga ti kuraya niguo andu matikone ta irathimo cia mundu cikaraga no riria ukuhiririe ku give up niguo Ngai okaga tondu COVID ni yoka COVID yoka ni ndahinyirirekire muno kundu nginya kuria ndaikaraga nderirwo amba ehere thenge mu brother eherera andu aria mena indo kiuga ti uhoro agikehera no muthuri ungi witagwo wari murata wakwa muno wetagwo Kuria Wanjeri na ni njakite handu yukaundoragire tufuroti turiku toto ngithie ngianja ukirora tufuroti ndi hau kurora tufuroti ni no kirathimo giakwa kiaumire ati tondu Njogua Njoro giakoragwo Kameme hindi ni ahingurire nyamu ya Facebook yetagwo Bizira yes ndaikitie application ta mieri itatu mithiru anyita na uria waheire ndetetie ndahetwo ni murata wakwa tondu ni gwetagwo aini aria mareyukiriria nona the upcoming musician maiguike uria mekaga ndaikitie application yakwa na riu ndi application riu ndaikia ni aikarire muno na agikara muno na riria aikarire ndathire wira wa mutura-ini ngianjia kwendia mutura handu hetagwo Tananoka riu kuria uragamirira buroti ni o ucio mwene buroti ni anjigira mbucere ya kwendia nyama Ngai na kwendia mutura nona no riu ri ndimwire ni sorry kiwekire rimwe nyama ndiaga kuguru ukaria ukamiria thokia atia no gikue na COVID ni yukire na ndingikua so ni ndiamenya thira thara ukimiria muno hau kinya mutura nyama iria agura ng'ombe mburi ng'ima tuge ta nuthu ikatigara ni ndaria no ne waiga ni sorry no ne ndaiga ni sorry na ndimukenagirira muno Kuria Wanjeri that man ni mundu murathime na ngoro iria njega ungenda ku mention andu aria me ngoro njega mena mbia ti ati ni andu ndugatige Kuria Wanjeri ti ati ni andu aria maroka ati ni mundu uramwe guteithia thank you uri hau ni ugucoka witwo kuria utumire application tondu ni kuria ndatumite application na ni ikarire ndatumite COVID yoko ugu na twikarire kindu ta mieri ta ni kindu itari ndetwo kundu kuriku tondu mathire maki broadcast macoka makimehinga no riu makimehingura muthenya ta mwathani wa mari tondu mahingurire o muthenya ucio omwe ndekire cuyo ati na makihinga nekihingwo Bizira nekihingwo na thaisi Bizira ikiriganira but heme githire yothe yekitwo mine was the best ukiina koina na hau niho ndonire andu a diaspora andu a diaspora ni mandeithĩtie muno tondu ni maiguire this young akona talent sana na niho the main uria wakenirio muno na watwikire interested kumenya uyu no etagwo Regina Gachuma Williams niho aguceirie my sister yake etagwo Muthoni Gachuma agicoka akigucia another friend wetagwo ni ariganira ucio Wambui Wambus Wambui Wambus yes Wambui Wambus na andu akwa acio ni matwikire supportive tondu no ndonirwo ni andu angi metagwo Gicinga wa US
na andũ acio nĩmandeithirie mũno. Andũ a diaspora. Andũ a diaspora nĩmapurĩire a lot of part. Na nĩkĩo njugire onakorwo my brother nĩapurĩire part. He mũndũ ũrĩa wokire gũtheca na kĩrĩa ndĩre ũreka rĩu. Na kĩrĩa ndĩreka rĩu. He mũndũ ũrĩa wokire kũhe dose ya kĩrĩa ndabataraga hĩndĩ ĩyo kana ya mũrimũ ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo nĩguo hone. Nĩguo nyumiranie. Yes. Ndĩmacokagĩria ngatho mũno. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre wakwa nĩwacenjirie. Atĩ na tũtiaigua ũhoro wa tene kĩndũ 2020 2020 yeah 2020 ngĩanjia kuthi mĩgithi ngĩanjia ndanjirie kwamba gũkora andũ magĩthikĩrĩria Waithaka ngathiĩ keheri-inĩ ũkaigua nĩni kamba ngahĩa mwana igua kũhiũkĩrwo ũkarigwo kana wamenya rĩu akĩhĩa nĩhotaga kũhorera ũkaigua kahorera ngarigwa nini marathikĩrĩria nĩ niĩ Ngai kana somebody ngacoka ho ngakora nini ngakora no matiramenya kana nini nĩ ndahitire niĩ ngĩingĩra TikTok ĩno rĩ ndakorire ndĩna andũ almost 4 million matagĩte tagi yakwa ya Waithaka. Wow. Tag ngĩingĩra na hĩndĩ ĩyo matiũĩ Waithaka no marahana rĩu kamũndũ karahũra harĩa rĩu kahoreire karahũra mzuri. Wow. Kuma hĩndĩ ĩyo andũ makĩenda na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ menda na Ngai enda nĩguo tondũ kĩrĩa gĩtĩkĩrĩku gũkũ thĩ ona matu-inĩ nĩetĩkĩrĩte koguo rĩrĩa andũ metĩkĩrire gũkũ inama ona igũrũ ndarĩ mwĩtĩkĩrĩku. Wow. Na still kĩndũ kĩngĩ ingĩenda andũ ma adopt nĩ gũkorwo just have a good heart. Ngoro njega. It cost nothing. Gũkorwo na ngoro njega. Tondũ gũkorwo na ngoro njega nĩ gũtũmĩte ngoro ndĩ maisha makwa mabadilikite na ngakorwo ndĩ na mũtũrĩre ũngĩ different rĩu no ũrĩa ndendagia mũtura no ũrĩa wendete nginya handũ itangĩ expectire no nĩ ũgathiĩ atĩ mũthoni no anjike interview na rĩu nĩwe wĩ haha nĩ ndĩa no umire wohetwo kĩremba tondũ ndĩrenda tũine nĩgetha ũcokerie mami wanyu ngatho. Hau nĩ hega ũhoro wa kũohwo kĩremba rĩ niĩ ndiguaga nĩ ndĩrohwo kĩremba tondũ niĩ ndĩ kamũndũ karĩa niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa nginya my mama I know nĩ a give it up na niĩ rĩu onake nĩ a give it up tondũ naigua ndarĩ sumbua niĩ ndarĩ thumbura ĩrĩa ya biũ so nawe wĩ mũciari nĩ ũkĩnya nĩ ũkorwo mũndũ ũcio agũthiĩ na kĩremba ndagũcoka nakĩo rĩu niĩ ndiohire kĩremba kuma tene ndĩ class 1 ona niĩ ndũrĩ kĩremba niĩ ndĩ twĩna boy ĩngĩetagwo Kamau Scott aya arĩ mũkũrinũ tani na ndamũheneirie tũthike kĩremba kahũa-inĩ agĩtigana ũcio nĩ your brother asa your friend nĩ my friend agĩtigana in crime ũkomũnĩ nĩ crime kĩremba gĩathikwo kĩmerekana kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ oha kuma hĩndĩ ĩyo nake rĩ Waithaka rĩ karĩ gakobia mũkĩruta koja ndatura gũtwa andũ magetaga gakima na gakima mũtwe ndĩrenda ũhinge tondũ ndĩrenda wĩine na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua rũgano rwaku rwakuona tũtira struggle nĩ gũikara rĩu gũkũ maica-inĩ maya nĩmo maica tũrenda no ndũngĩ ndathoma mwana waku ngĩkona agĩcumbua hena kaũndũ karamwĩta na harĩa mbere hiũhe hena mbũgũ ĩho to mwanake ũyũ nĩ araina nyĩmbo njega mũno ta njĩrĩra atĩrĩ Waithaka nĩgetha tũcoke rĩu tũhinge ũkũhinga na kwamba kwarĩria mami wanyu ũcoke ũgeithie macambĩki nĩgetha ũtũhũrĩre gitaa ĩyo no nginya ũrĩhũra ndagĩka 10 ngĩikagia bill thengio niĩ ũndũ wa mbere na nĩ njugaga na nĩkĩo na andũ niĩ nĩ njeragĩra my mom mũno by the way na rĩrĩa ũgũcera rĩngĩ ũgatwĩra tũgĩgũtware nĩma nĩ apurĩte part nene mũno in my life mami ti atĩ nĩ mũndũ niĩ nĩ akoraga nginya ndaci
no rĩu anjĩra ti wega kũina dad ndiuga nĩ njũru no ti wega kũina nyĩmbo irĩkũ ici tondũ mũciĩ ũyũ my dad arĩ bishop so mũciĩ ũyũ woĩkaine nĩ wa watungatĩri nĩ wa ũtungatĩri no rĩu niĩ rĩ ti kwenda ũgĩkora nĩcio ũramenya gĩkora nĩcio ciraiga thĩinĩ wakwa no ndahũranire nani nĩ ani supportire mũno my mom na ndĩmũcokagĩria ngatho sana Jane wĩ harĩa ũrĩ kũiga maica marĩa mothe ũkwenda ihinda rĩrĩa Ngai agũkũhe gũkũ thĩ amen wow tuhurira nyimbo iria wendete na he andũ aingĩ marenda mabundithie kũhũra ndarama ũtukũ matongoretio nĩ Waithaka mwene 022 arauga wĩrĩndĩ ndiendaga acio no tauma nĩ ũgũtũhe namba cia thimũ mũndũ ũrenda gũgwĩtĩra gig function ahũraga namba ĩrĩkũ Waithaka wa Jane tondũ rĩu twaina tũticoka kwaria if wĩna any gig ũngĩenda Waithaka wa Jane okay-ine ũkũnyitana gĩbũgũ mũgwanja inya igĩrĩ 0742 igĩrĩ inyanya ithatũ inya ithathatũ 0742 28 3346 ũkorwo ũkĩhe Waithaka wa Jane kĩa kamutu tupige thengio nyĩmbo iria nyendete hena rwĩmbo rũraumire ira rwĩtagwo Kĩũnũhu arata nĩ ndacoka tuna mĩaka mĩingĩ ndũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩ kĩũnũhu kĩna andũ ngũhorere haha nĩgetha ũrũine mangai ũkamenyithio nĩ Petals Technical erwaroga ũngĩruga no wĩna stereo Visa Waithaka wa Jane arata nĩ ndacoka thutha mĩaka mĩingĩ ndũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩ kĩũnũhu kĩna andũ ona wĩna ũndũ ũngĩka nĩ wetherwo kĩrĩi kĩũnũhu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩre hwainĩ no Ngai wiki ũĩ kĩrĩa ngare December kĩrĩa ndare mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyendagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova gĩkunderia rĩrĩa ũrathira mũndũ andũ mũheithie thĩna ũmenyage Jehova arĩ maitho mecongo waigio kũrĩa nyeki na Nebukadineza waigio tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda mũtwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara rũmande ciana ciakũire thĩna mũkĩhaka atĩ ciana ciakũire thĩna manyenjaga atĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Mwathani agĩkunderia maina tu bros